Bwana tawa moro wako. Nda wiguire tene. Kwa mama zamani kiasi. Lakini hali ya kimende. Yes. Ni. Adore songa ya murazi magana. Mudure sera ile mono. Ya murazi mago. Ni mago. Ndo nyitere ira mono. Di ngaya mone kana kira. Na baide kwa mugiru jono kijana. Ugiririkana na ore to mona go hingore atariere. Noguo no muthe. Noguo nari wahana. Ndakoni ni baide to ndonete nene muthenya ungiri. Are hawa macikeni ri. Yes. Nomenye ni hindi ararasirie ri. Just the other day. Yes. Ndakoni mundu ciambia gukumirira. Na ti sambi nene. Acha nene mwenyewe. Nene mwenyewe. No itheri. Awa meta monganga. Kama ya jarumia ke dia gwetuha. Acha. Tita mundu gwitwo mundu wake gongo. Acha tita DJ. Acha. Akenera na coro. Ndiru kuona. Yes. Na muthuri ucio ari sawa. Sawa. Ndakire baba ithe ndari arutana tuonete andu aingi muno. Miake yothe tumenyete makigite thi. Mathia magakiiga thi kana magagicenjia muo nginya muohere. Oreo haga. Na ndari kaciba. Acha. Na rugo guriro makona kaciba. Yes. Ndari kaciba. Acha. Gaire urathi wake. Ario haria kimende. Gwicira cigwire cianditio thiini wa thaburi 91 icio gwicira nicio imumenyereire. Yes. Na no cio ikimutoirie. Na ni njui ati Ngai no guthia mwikite wega mena mutumia ucio wake witagwo Jenlea. Yes. Mungu awabariki sana. Na kigi kiao magiciarire makiria kuru nakio. Ngai agikihe matuku. Agaya kirorete. Ni jero ko ndegitane riu. Yes, myaka mingi. No maitho ni maitu ri. No kigi tukitondu ari. Yes, geciarwo muthenya ungi. Geciarwo tukikionaga. Ira he family na marathime muno. Muno Sami nene. He's a great Kenyan by the way. Yes. Na tumwendete muno. Otherwise kohana atia. Ni ndire na uru. Ndire naguo. Yes. Ni ndire sawa sawa. Ni no horo wa digiri uramakia muno. Gudakira ngaigua ati horo wa digiri kwa andu maraiga ati digiri ti kuga undu. Ni kuria angi maraiga ni kuga undu. Ona he mundu roretie koria atiriri. Mwakiuga ati digiri ti kuga undu. Na mundu ra murenda na hau atuike mwarimu athomithagie ciana cianyu murenda akorwo na digiri. No mundu ra murenda hitukagie mawatho. Ndumurenda akona digiri. No renda mwarimu athomithie ciana ciaku nigetha ihituke ini igathomere watho. Watho ucio rahitukio ni acio matari na digiri. Ho no nie ni nguga atiriri. Hakwa nie muonere wa ino wakwa maundu ri. Gwakinya ni utongoria ri. Utongoria ndungi ukonfine githomo-ini. Acha. No nagakiuga ati ningi githomo no kiege. Ni kiegega. Ni kiegega. Ndugaikorwo ati ndui kuthoma na kuandika. Tondu taru ngirora andu aingi aria athomu ri. Mandikitwo ni aria matari athomu. Taru ngirora mundu ta Njenga Karumena arandikite andu aingi muno. No hari mutongoria mwega. Na muthuri ucio ndari na digiri. Acha. Ni andu no mageni mathiku yo utongoria thi tondu cimo ndari na digiri. Mukigie nyuma niki. Gutire. Ithe tigu ona ni taigirora mundu juge ati ndikomwe tukurora kindu gitagwo quality cio tongoria. Character ya mundu. Tondu tari gona aria mai makiri nacio ri. Na kithe turona ora imereheire thina. Digiri cio. Kana nena kujira kendi rucaga ndari na digiri. Pero was your at million 25. Wala tale muziare. Ujogo. Paudo matara guthomo. Athiriri. Taru andu tangi manu akunjirire no igwa tamena masikaro ma muthemba to. Acha. Na mundu ucio na digiri. Na kire na digiri. Mundu ta songo ri. Yes. Iyo yake tutimetaboraga mundu ya songo. Acha. Tukaga ndari. Tondu mundu tareketie form 4 ri. Uthiri kwa gitwika ati na digiri. Tareketie form 4. Agwa berekie form 4. Nigetha acoke ingire university. Nigetha ingire university. No ndugiuma ate form 3 kana form 2. Ai beire form 2. Form 2 ucoke wikara guku burere. Form 3 akenyitwo agikio cimora tewa. Makoni andu migunda na guku kiria. Au magukiria kiria digiri. Eni undu wa mbia. Orwa gime kwenda maroro muno. Muno makiria. Yes. Tondu utongoria ni kuma na kuria thiini. Utongoria by the way na ti horo cio ati wa ukorwo kwina andu aingi muno mena digiri na tuhete utongoria. Na matitutwarithitie wega oro na hanini. Ona kwina mena ma masters na angi mena ma PhD. Na ni mikora thiini wa bururi u mikora iria miuru muno. Na ni andu matari tha na mwana mateciarire. Na no kuri andu by the way uroraga na kuri uguo nginya macinani. Ukarora andu acio by the way kata wa utongoria wa mundu ucio ramura mutongoria nginya ona kiama
barabara-inĩ ukarora nginyona kwa kinya nĩ uhoro wake wa kuruta point ciake na mibango ati mundu ucio rũngĩtuĩka atĩ nĩ wamũnengera ũndũ nĩ ũmenyaga gũtirĩ ũndũ wa kuona mũngĩhĩngĩcana na andũ acio tũmatiganĩrie marĩ ona gũkũ ũguo tũtũre tũtongoretio nĩ andũ matamenyaga gũkĩara na gũgĩka atĩa na gũkiura matekũmenya ũguo he maũndũ maingĩ mũno twaguo nĩ gũkorwo tũkĩrora tondũ ndigwĩciria by the way by all means ati digiri taruo na andu ta uria ri taruo ngora mundu urateirwo ni mutumia yake thutha miaka 27 yetagwo atia gukurura aya he mundu urateirwo ni muka uthenya ungi aita watia mundu mutongu maratigania na mundu arathia radi yake uyu ri etagwo Bill Gates Bill Gates ri atakire digiri yes ndari onanga mungi ndegwite anga witagwo anga Jeff Angao ndegwite onake ndari we eto mundu baithe tukona kurura tutongu muno tutari na digiri matari na digiri icio na ni mahota mawira mao ni marahota gukari mangira hare tondu mena quality cia gutongoria ri makahota ri gwetha andu acio mena digiri very good nigetha makoma mari ma technocrat ni magatongoragia kuri ugu magatwarithia maundu na mbere no no ukirwo mundu ni ukwira hatungienda uu hatungienda na hatungienda uu that's leadership no ri saguraga kwa kinya nugu sagura ndio twenda mundu wina kanua kanene ta Isa Jumwa na uye kurumana muno amuthimio kwa wagirire wana uguruguru atawa miri maboma sio meza maboma maboma kana itago matu akale maboma mili maboma oyo iyo twendaga Kira kumeka ne digiri kaniki aza bathani ukona kanwa wide gekwenda guikia ciugo karume andu twari ora tukwenda turume manyina ma andu uguo aciru ni wandu aria twendaga na ithuĩ tũgũtũra twĩkaga atĩa tucokete na thutha tucokete na thutha ona tũtũra tũrĩraga rĩu ũhoro warĩ wa digiri reke tuge atĩrĩrĩ Sebukati no handu arahutirie tu o handu twaratiganyitithia ni twaya wera acoka reherera athie auga reka agathie kurora bani na kura kale macamukire ndari na maundu maingi areka arerorera muthako na Kenya kwenda gũka keep andu busy no kawatho kau kangĩtuĩka atĩ nĩ gatwarwo wabici rĩ nĩ gatwarwo bunge rĩ bunge gatingĩona ũtheri wa mũthenya gatingĩwona kangĩtwarwo ũrĩa kaingĩria ũguo nĩ harĩa mũndũ aigaga atĩrĩrĩ nĩ kũhuna karahunire yes it aborted yes ni kwa aborted otherwise anyway reke tukiuge atĩ maũndũ mothe ithuĩ no kwĩrorera no reke tukiuge atĩ andu ni wega magekaga mathabu gwakinya ni hindi turacagurana reke wicirie muno tondu wicirie horo wa muturire waku mundu ucio wanengera utongoria wa munengera muturire waku na munengera nginya na future ya ciana ciaku hau no wa mukiu nikio wa munengera koguo ti horo wa hu ti horo wa kurumana ti horo wa digiri ti horo wa ki no ni horo wa gucagura mutongoria wina kioneki gia itura rianyu mutongoria ungehota gutwarithia na mbere na mutongoria urahota ku understand kirinyu muragerera mutongoria ukota kumenya mathina manyu personal by the way ni mariku na collective ni mariku ucio niwe mutongoria uria mwega mutongoria ukota gucuka kuma Nairobi agoka kwanyu oko ni Kirinyaga kana Turukana kana kuria kungi akaharuruka nigetha hote na ti kwaranagiria na andu makoma muthiurukiirie ni mutongoria ukota guka nigetha muingire ni inyuothe mwaranagiria ati oko ni itura ria kwanyu katare ritagwo Icamara agatura kau kanyu kani hau muikaraga ri ati mutongoria ucio wina kuu kwanyu ri ati ni aramenya mathina maria mwinamo ndio itura rina gutikoragwo mai gutikoragwo thitima gutire bara not yet ne kwirwo erago inyu ate no monire PA niwe mutumaga ta imagine muratuma PA ate athie uge itura ria konyo mwende mwikirwo manam kana mwikirwo mai tataru nona akarigwa inyu mwe yake gatoro kanyuka muri andu igana kwaja kono kuingia by the ta kwanyu nyiri muticokagia andu ito ni one time mutiende ta gucokagia arĩkia cioneki ciake nyu mutienda mundu arĩkia cioneki ciake nikumumunyora muthiete guthie mwehereire muthako nake uria woka ri project iria uria ungiarambitie ciothe ri agacirugamia akambiriria ciake mbere arikitie riu ningi mukamumunyora ucio ungi nake uguka ri project icio nake ningi ri agaciruga akambiriria ciake mugutura uguo ta ndingoingo ya karigi ruthiororokaga andu amwe itura ritu ritirĩtie kĩirwo twina mbia kano is a talk mbeca twĩnacio yes kama kawaida exactly